burangai ngoro cianyu na mutigate burange ogua cianyu mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndaiwa kurakara na ni airwo ni utugi nake ni eriraga aiguithania uru tha na gukirirwo ciumaga ku Mwathani Ngai witu ni undu ithuĩ ni tumuremete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu tugerere njira cia watho wake iria atwathĩte. Tathi namba 2. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ maganu maitũ tũmaumbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmaumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ magite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatirura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani twĩiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, ningĩ ũrĩa wahire ndungata cia Kenya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ megũkĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ othe maheraga na ningĩ arĩa metĩkia igũrũ wake mwega mũtheru, ningĩ na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme twere nama na angĩatũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa twĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩa Mwathani. Ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe o mũthenya ũtũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twarĩra matwĩhĩirie, na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũrairwo mũcitũ gĩahiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na mũriũ na Roho mũtheru. Tũikare thĩ tũthomere ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrarĩona kuma kũrĩa thimo 30 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 20. Maya nĩ mohoro ma Aguri mũrũ wa Jake na ũrathi. Mũndũ mũrũme ũcio ekwĩra Ithieli atĩrĩrĩ, akera Ithieli mena ukali atĩrĩ, niĩ rĩ ti itherũ ndĩ mũritũ gũkĩra
andũ arĩa angĩ othe. Ndirĩ na mbuguĩro ta mũndũ. Ona kwĩruta ndiĩrutĩte ũũgĩ wega. Ona kana ngamenya ũrĩa ũmwe mũtheru. Nũũ wakĩambata igũrũ, agĩcoka akiuma kuo? Nũũ ũcokagĩrĩria rũhuho ngundi-inĩ ciake? Maĩ morĩ, nũũ wakũnjanĩirie na nguo yake? Nũũ warũmirie ituri ciothe cia thĩ? Etagwo atĩa? Ona mũrũwe nake agĩtagwo atĩa? Ũngĩũrio nĩ ũĩ? Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. We nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Weri, tiga kuongerera ũhoro wake ũndũ, ndakae gũkũrũithia, nawe ũgĩtuĩke wa mathara. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Atĩrĩrĩ, thengeria ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo na ũrĩa wa mathara. Ndaihĩrĩrio nĩmo mũno. Ningĩ ndũkandehere ũkĩa kana ũtonga. Heaga irio o rwĩga rũrĩa rũmbatairie. Ndigakĩhũne mũno ngũkane, njũrie atĩrĩ, Jehova akĩrĩ kũ? Kana ngĩare ngakĩiye, menererie rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa. Ndũkanacambie ndungata harĩ mũmĩathi. Ndĩgakũgeke, nawe ũgĩkorwo wĩ mũgeru ngero. Gwĩcora wa andũ magekaga a ithe, ona matangĩrathima a nyina. Gwĩcora wa andũ meyonaga ta marĩ atheru, na gũthambio matithambĩtio gĩko. Gwĩcorai, andũ acio maitho mao matikĩrĩ mangũrũ. Imone ciao nacio nĩ maimonoragia. Na gwĩcora wa arĩa magego mao mahana ta hiũ cia njora, ngambucu ciao igakĩhana ta mengere, cia kũrambia arĩa athĩni mahuke gũkũ thĩ, andũ arĩa agi magĩthire kĩrĩndĩ-inĩ. Thambara ĩna ciana ciayo igĩrĩ cia airĩtu, itatigithagĩria kuuga, tũhei, tũhei. Kũrĩ indo iria ithatũ itarĩ hingo ihũnaga, ona nĩ inya itangiuga nĩ ndaigania. Nĩ mbĩrĩra, na nda ĩrĩa thata, na thĩ, tondũ ndĩngĩhũna maĩ, na mwaki, tondũ ndũngiuga nĩ ndaigania. Ritho rĩa mũndũ ũnyũrũragia ithe, ona akarurũka kũiguaga nyina. Nĩ mahuru ma kĩanda-inĩ makarirũkĩra, nĩ ciana cia nderi ikarĩrĩria. Kũrĩ maũndũ matatũ mangegagia mũno, ĩni, ona nĩ mana itangĩmenyera. Nĩ rĩrĩ, nĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, mũgendere wa nyamũ ya thĩ igũrũ rĩa ihiga, mũgendere wa marikabu ĩrĩ iria gatagatĩ, mũgendere wa mũndũ makĩendana na mũirĩtu. Naguo mũgendere wa mũndũ mũka mũtharania nĩ ũyũ: arĩaga, agacoka akerihũra kanua, akoiga, ndirĩ ũndũ ndehia. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mwĩtĩkĩre tũrũgame tũine rwĩmbo rwa namba 185, tũine rwĩmbo goca Jehova Ngai waku. Bye.
Tuikare thĩ tũthomere ithomo rĩa kerĩ. Wanaka ya muthenya wa umuthi tukumiona marua ma keri maria mandikirwo Timotheo ni mutume Paulo murango wa gatatu kuma kamuhari ga 14. Timotheo wa keri murango wa gatatu kuma kamuhari ga 14 nginya ga 17. Ani nguthoma. Indi weri tura urumitie maundu maria wirutite ukamamenya wega ati ni mama. Niwe aria werutire maundu macio hario ukamenya ati gwata hindi iria wari kana utuire umenyete maandiko maria matheru o maria mahotaga gukuhigia niguo ukahonokio ni undu wa kwihoka Kristo Jesu. Uhoro o wothe wandikitwo maandiko-ini ni wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki na ni wa kiguni uhoro-ini wa kurutana na wa kumenyithia andu uru wao na wa kumakania ona wa kumamenyeria miturire iria iringaine na uthingu nigetha mundu wa Ngai atuike mukinyaniru o gukinyanira na aikarage athagathagitwo kuna niguo arutage wira uria wothe mwega. Iu nikio kiugo kia Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ngũmũria tũtikire ithuothe tũrũgame na igũrũ nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma muthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ona ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwĩrĩ naguo mauti agathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya muthenya mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe ũtuongerere ũhoro ũrĩa wa gũkwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku ona kwendana na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere tũhoe twĩ ngwatanĩro thara ĩyo ĩrũmĩrĩire ĩrĩa tũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgĩtĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe thara ĩyo ĩngĩ tũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene
nawe ũtũtũrĩte ũgatukinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhotare we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Tũkũria kwaya metĩkĩre magoce mwathani na rwĩmbo. Nĩ ngatho mũno kũrĩ kwaya itũ ya muungano wa All Saints Rimuru. Praise and worship ĩtĩkĩrai mũke nĩgetha mũtũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Praise and worship ĩtĩkĩrai mũke.
Mwathani agocwo. Rokei tũrũgame nĩguo tũgoce Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Ĩni Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũgĩri. Twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũgĩri. Ĩgiria mũndũ ũmwe
undu wi wama wi ngai mwihokeku muno iguru ritu na miturire itu mwathani nikio hindi atuongana hamwe ni twambaragia ritwa riaku muno twamenya gukorwo gwitu ona gukiirie umuthi na gukorwo twi muoyo uyu ngai ni kiama uturingiire we wama ngai we hinya iguru ria mahinya mothe na nikio tukwihokaga tondu gutiri ngai ungi uhana tawe twakwenyihiria mahinda ma rucini tukiuga we niwe ngai witu na niwe tuguturira na niwe tugutungatira tukukugatha muno mwathani ni undu uria ukoragwo tukuite na njira nene muno ona makiria uguo turehete nyumba-ini yaku ona aria mwathani maratwirorera thiini wa TV tukamenya hinya waku no hoti waku ngai ni ukumakinyira na no ukoragwo tukuite mwathani no gakinyirira matanya maku iguru ria miturire itu nikio mwathani turehaga maundu maitu na mabataro maitu mothe kuri we tondu cigo ikuga ati guoko gwaku ti kuoju ona matu maku matire njika niguo Isaia kuga ati ndungiigua mahoya maitu kana guoko gwaku kuremwo ni gutuhonokia nikio tukuhoera micii itu na moritu ma micii itu mwathani tukahoera maundu ma kanitha waku uria uhete murigo munene muno wa kuhunjia na gwikira andu aku hinya na nigetha kigo giaku kiahunjio ngai gikarehe ugaruku thiini wa ngoro citu na meciria-ini maitu mwathani gitikire gukinyirira andu aku othe ona tukahoera bururi uyu tondu utuhete kigoto kia kuhoyagira tondu ni watuhire bururi uyu mwathani bururi mwega utagaga mai kana ukaga irio ngai na kugo twagikuha nigetha mwathani ureke bururi witu wihande no rugame wega no tungata wothe ra tungeheo gatuika no wa gwikira andu aku hinya mahinda maya kwikona muritu maria makoretwo makiri kuo tugakinengera na atongoria itu othe moko-ini maku nigetha mahuthagire hingo ciothe ni undu wa kuturia ugaciru no thii wa na mbere wa bururi witu na maria matangiagirira mwathani ugatuhotanagira kurimo nigetha tukahota kuona gikeno giaku na thayo waku twahoera andu aria arwaru mwathani twikwe andu ngi mathibitari-ini angi me maratuona TV-ini ona oni mahinyiririkite mwathani na tondu ni kuri hinya mune thiini wa thakame ya Jesu ni twahoya kuhona thiini wa andu aku mwathani aria me mathibitari ngai ona ithu tunganite gitungano giki tukahoya mwathani utamburukie guoko gwaku kuohonania ona ro marwarite meciria makagia na depression na anxiety twahoya mwathani umokire gitikire guthi na mbeo gitwikaga wega mwathani ni undu utwitite muthenya wa umuthi nigetha ugomane hamwe na ithwe utwike wa gutwikira maundu manene na maundu manene ni tondu we niwe mwihoko witu twakinegera na mabataro maitu mothe o mundu rita riake mirigo ira tugukuite mwathani tutigacoke nayo gwitu micii-ini ureke ngai tugie na hinya wa guthie na mbere na wa gugutungatira to twahoe twitikitie wega-ini na utugu wa Jesu Kristo ari mwathani na muhonokia witu amen. We wama tunyitare ithuothe ihoya ria mutheru Kristo ngai mwene hinya wothe na utumite ni ndu utuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindu andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirire mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na tumenye uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona mwautagathira matuku maria ma tene na tene amen amen. Mwathani arogocwo tukurugama na iguru nigetha tuine rwimbo rwa namba 42 mwathani we ohonokanagie
nigetha arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho metĩkĩre kwĩrehe. ona thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka
na ndamurathima andu a Ngai inyue mwathikire kigo kia Ngai kirohinga thiini wanyu na matanya manyu na miturire yanyu thiini wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Nitukwenda kuga ni wega nginya hau tukinyite na ihinda rĩrĩ kwenda all saints men ukai tugwace mwathani na rwimbo athuri othe moria wina miaka mingi muno na uria wina minini muno tuke ithuothe tuine rwimbo rumwe ukai athuri ukai tukuina rwa ibuku na mutigathine ukai Arome mũndũrũme wothe, every man in the house, young or old. Tũraina ihinda nĩ ikinyu, wakorwo ina ibuku rĩaku no wega, no nĩ tũkũprojectĩrwo. Number 458, mũndũ wĩna ibuku.
see thou. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mwalimu, koya no mwine rwimbo rugi. Koya no mwine rugi. Inai rugi.
kwenda kuya mweke uyu getha ndimunyite ogeni inyuothe mukite thiini wa githomo gitu gia Gikuyu. Tugukena muno twamuona uria mwina gikeno kiingi o toria mukoragwo ona kimia ona ciumia icio ingi hindi ya mukite tukagwatanira hamwe tukarathimwo tukaina nyimbo gutuma maroho maitu magie na hinya ona utungata ucio ngiturutaga ugatuma tukuhiririe Ngai muno. Ngai ucio ngiumire wi wa bata kungira tondu wewe wa bata kungira karibu siku wa bata muno kungira tondu wewe mundu ucio orocio mwega muno wa kumenya mundu ucio ngimwi nake ni wa bata muno thiini wa utungata wa Mwathani. Koguo tumunyite ugeni thiini wa utungata wa umuthi guku ni All Saints Limuru Kamonde aria maratuona thiini wa TV ya Inoro ona inyue nitwamwira muri abata ona inyue o hau muri na muri agoro muno mugitwirorera na mukage guku kuona gikeno ta kiu twina kio tukigoca Mwathani tondu thi kanitha uyu ni kanitha wa goro muno na wikirathimo kinene. Koguo nitwakimunyita ogeni hau uri ugitwirorera uhonio ni Jesu wikirwo hinya ni Jesu ugie na thayu ni Jesu tondu uhoro ucio niguo ona ithuĩ twinaguo na Ngai atwikire muthenya wa umuthi. Ukimugeithia oro ringi umwire wihe gikeno na wihe thayu ni wihe gikeno na wihe thayu ngivia patiera na wihe thayu. Mwathani amurathime tugithie na mbere no tungata wa umuthi Ngai agitutungatira muthenya uyu wa umuthi. Once again thank you muno. Thank you, Archdeacon. Rekei tumurire ruhi. Riu nitukwenda kurugama na iguru ithuothe nigetha tuine rwimbo rwa namba 291 na Ngai yaku ni karuma nigetha tunyite Archdeacon witu ugeni nigetha atuhe kiugo kia Ngai.
Rekei tuikare tuhoe. Tukugatha muno Mwathani ni undu wa wendo munene muno uria twendete naguo na gutuhe mweke wa gukorwo tukiungana umuthi nigetha tuke tuigue kiugo giaku. Thengiũ tondu maroho maitu ni marahuritwo ni nyimbo ona mahoya maria Mwathani tukuhoete. Riu naguo tugukoha nigetha tukigua kiugo giaku kiria gicoka gutuongerera witikio wa guthii na mbere na muturire no tungata kigie na handu thiini wa ngoro citu Mwathani. Itikire gutuma andu aku mahingure ngoro ciao na meciria mao na nigetha kiugo giaku kione handu thiini wao na nigetha gitugie gya kumateithia ni gya kumaka na gya kumahanda. Kiari hamwe na ni ndungata yaku Archdeacon Francis Thande. Kiari kiugo giaku kuri andu aya aku na aria othe maraturira Mwathani marathimwo ni utungata uyu tukomahe umuthi ni undu wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu. Ninkwenda kuya mweke origi ya Kristiano ao saints de munyite ugeni kanda wanyu tondu ni kanda wanyu uria tukagutungana hamwe na tukagea na mweke ucio wa gukenanira hamwe wa kuonana tondu na kuonana kanitho tuteithagia gukorwo twikuo tukonana physically tukonana tugekanira hinya na uhoro ucio wa ngwataniro ya gukorwo tukire thiini wa ungano toguo tunganite muthenya wa umuthi. Citagwa Francis Thande wa Ng'ang'a na Jesu Kristo ni Mwathani na ni muhonokia wakwa. Ona umuthi ni ndiramukenera ni kumenya ni kiama kinene aningire muno na hindira ahonokirie ndi mwanake na ni anduritie no horo ucio wa kumenya ati hinya wake niguo nduritie ginya muthenya uyu wa umuthi. Ni ndimukenagira muno ni kumenya ndingihana uguo ndari tiga ni Mwathani wa jaririe na kinyona na kihonokia. Nikio ni ngathaga Ngai ucio muno na ngamwinyihiria ndamenya ni hinya no hoti wake cinginyithitie ha nginyitie umuthi. Tungataga thiini wa kanitha uyu na diocese ya Mount Kenya South na makiria guku All Saints kuria Mwathani ahete Kristiano agoro muno. Tungataga hamwe nao Ngai thiini wa thamaki wake na agatuhuthira uria kuna kwagiriire. Nigukeigua ndikite muno na muthenya wa umuthi kuheo mweke wa kurehe kiugo kia Ngai kuri andu aya agoro muno mokaga na magaikara ite-ini na magathikiriria kiugo kia Ngai gigatuika uteithio wao. Twina evangelist witu uria tutungataga nake guku Evangelist Michael Rugamo Wave Congregation. Twina chaplain wa Rimuru Girls na tutungataga hamwe nake mwalimu Reverend Gambo uria tutungataga nake guku na twina leaders aito aria tungataga no ndemori marugame tondu tutungataga uguo. Ngai amurathime inyuothe ni undu wa tungata uria tutungataga naguo kanitha-ini witu wa Anglican tondu ni kanitha wa muvango no muikare thi. Ngwenda kwari kiugo kia Ngai na njira itari ndaihu muno nigetha tucoke tuthie tukirathimagwo. Mweri uyu tukoretwo tukiaria uhoro wa uge wa Suleiman tondu mundu ugwitwo Suleiman o Solomon ahoire aheo ugi ira ucio ngi hoyaga Ngai akuhe ugi. Uguo ahoire aheo ugi orio maundu maria ngienda Solomon akiuge kwenda aheo ugi na ikorwo kuri undu wa bata thiini wa muturire ni kuri uhoro wa ugi wa mabuku kuri ugi wa maundu maria mangi no ugi uria wa bata na wa goro muno ni ugi uria Ngai aheaga mundu. No wone mundu ringi ndekota utaukwo ni muturire one na maundu maria mangi ma ugi ucio ngi na ni ngwiciria nikio mundu gwitwo Solomon hindi oririo ahoe Ngai kiria ngienda ndahoire aheo migunda torio muthi twendete migunda muno
ndahoire aheo manyumba manene tore omuthi tukendete maundu macio na ti moru no mundu gwitwo Solomon ahoire Ngai amuhe ugi na horo ucio kiri wa bata muno family cina ugi anake mena ugi airetu mena ugi bururi wina andu mena ugi uhoro ucio ni wa bata muno hindi andu mahoete Ngai amahe ugi na thiini wa ithomo ria thomire ria thimo 30 na muhari ucio wa mugwanjari mundu uyu wa akihoa ihoa ria bata muno etagwo Agu uhoro wake gukorwo wikiritwo thiini wa ibuku ria Proverbs ni mundu gwitwo kana ria thimo tondu andikite maundu ma ugi tondu ti Solomon wandikite ihoya riri no ni mundu ucio ugwitwo Agu wahoire ihoya riu akihoa ihoya ria ugi na nikio rikiritwo thiini wa ibuku riri ria thimo tondu ibuku riri othe rihurite maundu ma ugi ungithoma ibuku ria thimo kuma ria mbere nginya urikiririe na ukorwo vyo nduri undu wongereka no ukorwo uriirwo muno ti kaingi rithomagwo na rihunjagio na ikorwo kwindi kubatarite uruti uhoro wa kuruta andu ibuku riri ria thimo no rirehe ugaruku munene iguru ria miturire itu na mundu ugwitwo Agu murango ucio wa mugwanjari thimo 30 akihoya Ngai maundu matari maingi muno tondu ahoire ihoya ria Mukristiano mugima uhoro ucio no bata muno ona hende twathikiriria andu makihoya ni ndigagwo mundu ucio ahoya atia to kwende ungeigwa muni ahoya urie ihoya riu rikugaga atia no tukona mundu uyu ahoire ihoya ria Mukristiano mugima na ngwiciria andu akwa thiini wa Mwathani ni turabatara kugimara uhoro-ini nginya wa kuhoya Ngai ni turabatara kugimara kwi mahoya ngithio igwe mahoywo no urie mahoya mau mekugaga atia kana ndahoya ndera Ngai atia no mundu gwitwo Agu akihoya akira Mwathani atiriri nie ndukana ndege itana kwa nyume guku thino kwoguo akiamba akihoya nie Ngai ndukana ndege itana kwa endo akwa thiini wa Mwathani ni wega muno kwiriragiria ukorwo na ngwatino na Ngai thiini wa miturire itu tondu augire Ngai ni ndakuhoya ndukana ndege ndukana ndiganirie ndi muoyo ndi thiini wa muoyo uyu agicoka akihoya maundu mangi akihoya akiuga atiriri nie Ngai nduka uhe maundu maria mangi njigana ndukahe utonga munene utume njurano hamwe nawe na ndukahe kunyuma ningi Ngai thini mundu ucio ahoyaga muturire wina uigiririki ahoyaga muturire mukindiriku muturire wina ugima thiini waguo akiuga Mwathani ndakuhoya ndukahe gutuma kuhe indo nyingi itume ndigane nawe ni tuya andu a Ngai rimwe na twarathimwo ni Ngai kwe andu manarathimwo ni Ngai makamuraihiriria magakorwo wendo wona Ngai ni wathie kuraihu muno ona makaga ngwataniro na Ngai to mationaga bata wa Ngai ucio to ni amarathimire no cio ni mutino munene muno unyitaga andu mwitio uria unginyita mundu age kuonera Ngai handu mweke to ni murathime muno nake mundu gwitwo Agu akihoya Ngai uhe maundu o maria mangi njigana na nigetha hote guikara itegukunyururia tonagu andu a Ngai ukia ni muru kwi mundu mwaugire ati ukia anga ni muru gukira ndikuga hau hangi akiuga oro ucio na ndikwenda kuga hakiugo kiu haha ukia ni muru ero ucio ukia ni muru na Ngai endaga andu marute wira tondu guthina nakuo ti kwega aca ti kwega Ngai ni endaga uhoro wa andu makorwo mena maundu maria megutuma monanie irathimo ciake na maundu maria mekeire kwoguo mundu gwitwo Agu akihoya akiuga Ngai uhe na he muini wa idina rwimbo akiuga Ngai uhe kuiganira ero ucio ngereka ituiganagire akihoya akiuga Ngai ndeithia kuiganage
kuiganagira tondu gwiciria thina uria ungiria mundu ni kwaga kuiganira tondu rimwe twiragwo atiri ungienda kumenya wi mbere ri rora aria me thutha waku no rimwe tutihotaga kurora uguo we roraga aria mari okay no nduraga aria me thutha waku uthio ria andu angi uge Ngai we wa magegania Ngai ni unjikite maundu no kaingi turoraga aria me mbere no nduraga aria me ki me thutha waku mundu gwitwo agu akihoya kiuga Ngai undeithie kuigane oro ucio wa kuiganira andu a Ngai ona bururi uyu tungiiganira wina indo cituiganite ithuothe ndukubatara gukoroka muno na kuiya muno na gwika maundu maria matangiteithia mundu no ungiiganira muturire ucio ni uri gikinderio muturire wa mundu uiganeire ni uri thayu ni uri gikinderio nduri hindi uikaraga wina githagathago tondu ni uiganeire akihoya ihwa ria bata muno Ngai ndeithia gwika atia Ngai ndeithia uheo maundu maria manginjagirira maria matanginduta Ngai-ini waki waku to kwi maundu mundu anaheo magacoka kumuruta Ngai-ini wa Ngai akiaga kuiganira oro-ini ucio undu ucio angi akihoya akiuga atiri unjehererie uhoro utari wa ma unjehererie uhoro utari wa ma here bro inagwo ni Juliet you can ruse uhoro wa ma ni tondo maeni ne moru mato tange ige wao maromerere ma kole to hota koina uhoro wa ma na ciugo thiini wa John chapter 8 32 kauga atiriri ni mukamenya uhoro waki wa ma naguo uhoro wa ma ni ukamukura ki ukombo-ini koguo uhoro wa ma ri ni wa bata muno hindi ya mundu angiehererio uhoro ucio ni ciugo cia hinya muno uhoro wa maheni matuma mundu atuike mundu utari na hinya no uhoro wa ma niguo tuma mundu age na hinya ende we no uhoro wa ma ona ukiruga manduri ucuke tondu uhoro wa ma niguo reka atia uragutongoria koguo ri uhoro ucio ni wa bata muno na Philippians chapter 4 kana muhari wa murango wa kanari Paulo ni ariti uhoro wa kuiganira akiuga ni menyerete guikara ndi muthini na guikara ndi na ki ndi nacio thiini wa murango ucio wa Filipi murango wa 4 na mwari wa 12 Paulo aragia uhoro wa kuiganira akauga ni menyerete gukorwo ndi nacio ona gukorwo itekete atia itari akaigua ni aiganeire maundu-ini make mothe na niguo Ngai angeturingiriria muthenya wa umuthi na yo first Timothy murango ucio wa Timotheo wa 6 na muhari wa 6 ukauga atiriri godliness kana Ngai na Ngai muingiri na kuiganwo ni Ngai ri ni utonga munene akauga uhoro wa kuiganwo ni Ngai na kuiganwo ni maundu maria Ngai akuhete ri ni utonga munene koguo ndwa kwa thiini wa mwathani muthuri uyu akihoya ihwa ria bata muno agikiuga Ngai gwenda uhe maundu maria nie matanginduta Ngai-ini waki waku na ndwa kwa thiini wa mwathani ni kuri utonga wa kumenyana na Jesu ni kuri utonga ucio heanaguo no kaiganira no kagia na thayo ni undu wa utonga uria mwathani witu atuhete koguo ni wega muno kwiririria muthenya wa umuthi wisdom kana uge wa muthemba ucio ihoya riri mundu gwitu agu ahoire undu ucio ngithie kutiriha thiini wa muthenya wa umuthi ri he maundu mau tweru maiganona tweru mataiganagia tweru uhoro wa mwaki uria ungikira ngo nduiganagia wisdom nene muno na ni maaria managiakia mwaki na ngo haha korona mucige handu mwendi umuthi mugire billionaire ni undu uria ngo icio mugicicinite na riko ritiga mwaki nduiganagia wacoka weru uhoro wa thi ino iuragirwo ni mbura na ni mona ni kwari ero nino na maundu maria mangi wacoka ona ningi ni eka atia ni oma maundu macio magatuonia atiriri endwa kwa thiini wa mwathani ati muturire utukoragwo naguo ri tutingiigania na tutingihota kuiganwo ni maundu kiria kingituma tuiganwo ri no kuiganwo ni Ngai thiini wa miturire-ini itu no Ngai ungituma tuiganire
nĩ twaina rwĩmbo rwega mũno rwainwo nĩ kwaya ya Naturia korwo rwainwo na ndĩraigua rwainwo na Gĩkũyũ ndĩraigua rwega makũmbĩ macio rĩ magaturia mũndũ aiganĩrwo nĩ maũndũ tondũ nĩ mamũtũre ũndũ ũngĩka atĩa na ngĩrĩkĩrĩria rĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 42 rĩ mwandĩki akiuga atĩrĩrĩ o torĩa Ngai thwariga ĩnyotagĩra maĩ noguo na niĩ ngoro yakwa ĩkĩte atĩa ĩkũnyoteire koguo kĩrĩa tũngĩganana nakĩo rĩ nĩ kũnyotera Ngai na gũcaria Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ nĩgetha mũtũrĩre witũ rĩ ũgĩe na umithio augaga o torĩa thwariga ĩnyotagĩra maĩ rĩ ũguo noguo niĩ ngoro yakwa ĩkũnyoteire andũ a Ngai nĩ tũranyotera Ngai kana tũranyoterwo maũndũ maya mangĩ mategũtũigana nyonaga kĩrori kĩahĩtũka kĩa Sprite kĩandĩkĩtwo follow me and your thirst will finished no kona tongĩrũmĩrĩra kĩrori kĩu ũnyotoke no nĩ kĩrori kĩahĩtũka kĩna mũndũ ũnyuĩte gĩcuba weciria ũngĩrũmĩrĩra kĩrori kĩu nĩ ũkũnyotoka no ũrũmĩrĩre maũndũ ma gũkũ thĩ na matikũnyotore ke tũrũmĩrĩre Ngai na tũiganwo nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ na tũmũnyotagĩre tondũ no ũngĩtũnyotora mũtũrĩre-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩarĩ kuonagia maũndũ mega akwehererie marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Na rĩkorwo Ngai atũtongia ngoro tũiganwo nĩ Mwathani wika. Bwana asifiwe. Tuthiĩte o wega rĩu nĩgetha tũheane iheo citũ cia mũhothi wa kwĩyendera mwĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 301 nyendaga gũthoma rũgano na tũkũrũina na tuni ĩho ya kĩrĩu.
Jesu Kristo ni twacokia ngatho na mwathani witu ni tuoka haha kigongona-ini giaku kurehe ofari yitu ya wendo mwathani tugikena ni undu ni uturathimite baba na cio ici twaruta ciumite moko-ini maku mwathani twakuria baba witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ituike cia guthongithia injiri na mbere mwathani na cia kuruta mawira mothe baba witu maria metikanitio nawe na ni twagucokeria ngatho to twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhonokia wa ngoro citu. Amen. Basi kaito ikare nigetha tumenyithie maundu matari maingi maria matukoni ta kanitha ni undu kanitha turagio ni maundu maria mekagwo kiumia giki turorete kia mweri 28 service kana utungata wa kanitha ugatungatwo ni andu Antiochians nio magatongoria service cieri ya Gikuyu na ya Githungu aria nao maciarirwo mweri-ini wa September makagĩa na ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai na mĩaka ĩyo o mweri icio 28. Tũkwenda kũmenyia kuma gwĩ department ya ciana ũhoro wa Sunday School Sunday kana mũthenya wa ciana nĩ mweri 5 October na nĩ mũrakĩũrio mũgoka mwĩharĩirie nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na department eo erutagira munene muno thiini wa kanitha-ini witu guku All Saints Lemuru. Kwaya ni kwenda kumucokeria ngatho muno ni undu muthenya wa kiumia wari wa muthenya wa kwaya na ni makenire ni undu wa uria mwamanyitiriire no gikorwo ndu akiri kuo hindi iyo uri ona mweke wa kuheana ikiheo giaku ni undu wa kunyitirira utungata wa kwaya
thĩinĩ wa kanitha witũ. Nĩ ngũria arĩa marĩ a committee ya retirement ya leader witũ Jennifer cokoretio nĩ wa Kahiga, tũcemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩgetha twanjie gwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũndũ nĩ wa mweri 9 mweri wa November. Hena ngatho icoketio nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo mũtumia wa Pius marorĩirwo nĩ ithe wao, na nimekwenda gwicokia ngatho nĩ ũndũ wanyu ta Kristiano nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nao hĩndĩ ĩyo mararĩ na ũritũ ũcio, na mũramahũthĩria na kũmathiĩra kwa ũingĩ na iheo iria mũraheanire nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Andũ a youth nĩ marorio magacemania kiumia gĩkĩ gĩgĩtũkĩte thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Ngwĩciria maũndũ marĩa tuma namo ũmũthĩ nĩ macio, na tũcokerie andũ a Inooro ngatho mũno nĩ gwĩciria ũmũthĩ tũkorwo igongona rĩrĩ ritũ kana gĩthomo gitũ gĩkĩoneka bũrũri wothe thĩinĩ wa station yao. Koguo tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũhe mweke ũcio, na nĩ tũkwĩhoka ithuothe tũkĩrathimwo ona arĩa no matuona ũmũthĩ kanitha-inĩ wa All Saints Limuru nĩ magoka kiumia kĩu kĩngĩ nĩgetha makaigua ũguo tũiguaga, tondũ tunajisikianga vizuri sana. Asante sana. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai. Atumia nao nĩ mekũrio matigwo thutha wa gĩthomo nĩ charity. Ngwĩciria nĩ harĩa thengiũ mũno. Rũgamai tũhoe. Twagũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtũhe igongona rĩega na maũndũ mothe marĩa tweka Mwathani matũma tũgũkuhĩrĩrie mũno. Twakĩhoya wiki ĩno twambĩrĩrie korwo ya kĩrathimo, andũ aya aku magĩthiĩ mawĩra-inĩ o harĩa mũndũ arokaga Mwathani makorwo mena kiumia kĩa mũnyaka kĩkorwo mbere-inĩ yao Mwathani, na nĩgetha magĩũka mũthenya wa kiumia magoka ningĩ andũ mena gĩkeno kĩingĩ mũno makĩrũhagia thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene o mekĩire. Gĩtũrane hamwe na ithuĩ no tũrathime ithuothe. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na ngũĩ cia konyu nakuo, nĩgetha mũtũmenyete ngĩno mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na ithuĩ tuma kanitha-inĩ ũyũ na acio me mĩciĩ na acio matwĩrorera. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai gĩikaranie hamwe na inyuĩ na wiki ĩno ĩtuĩke ya kĩrathimo ya ũhonio na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a mũthamaki.